Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rwa WHO rukoretwo rũgĩthingata thirikari cia mabũrũri matiganĩte bata wa gũtigĩrĩra atumia arĩa marongithia nĩ mathomithio bata wa kwongithia ciana ciao mĩeri 6 hatarĩ gũtigithĩria. Itemi-inĩ rĩa gũkinyanĩria itanya rĩrĩ, thirikari ya kauntĩ ya Isiolo yugĩte nĩ yarĩire mĩtaratara ya gũtigĩrĩra wabici ciothe cia ũtungati wa mũingĩ nĩ ciagĩa keheri handũ ha kwongithĩria ciana. Vile tunaendelea hivi, gavana yetu anafuatilia ile kitu tunafanya na amewahimiza na amewapromise kuna mahali nyingi atapeana space mahali ya mama kunyonyesha watoto wao na kuchange diapers ama kuwachange nguo. Hapo itakuwa ni hapa hospitali, kutakuwa na staff na kuna mahali ya wagonjwa ama wale watakuja na watoto wageni. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa UNICEF mwena wa Isiolo Sharon Kirera augĩte kaunti ya Isiolo nĩ ĩmwe ya kaunti ĩrĩa yonanĩtie atumia nĩ mekagĩrĩra kwongithia ciana ciao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na namba ya arĩa mahĩmbĩire mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire ĩkĩambatĩra kuma gĩcunjĩ kĩa 11% nginyagia gĩcunjĩ kĩa 80% kuma mwaka wa 2011 nginyagia mwaka wa 2022. I remember back in 2011 exclusive breastfeeding was at 11%. To be at 80% is a great hallmark for the county. Kuona atumia macoka mawĩra-inĩ thutha wa kũgĩa ciana nĩ ũmwe wa mĩhĩnga mĩnene ĩrĩa ĩtũngaga atumia aya ya kwaga gũkinyanĩria kwongithia mwana mĩeri 6 kĩrũmanĩrĩrio. Maabitha a thirikari na honge itarĩ cia gĩthirikari nĩ morĩte atumia othe kũigĩrĩrĩka na kwongithia ciana ciao, gũkwa mandĩki makĩũrio gũteithĩrĩria atumia arĩa marongithia gũkorwo na kahinda kaiganu ga kwongithia kana handũ mangĩongithĩria marĩ wĩra-inĩ. Zawadi mzuri kabisa ungeweza kupatia mtoto wako ni maziwa ya mama, kwa sababu ukimpatia maziwa ya mama, umeona faida yake sitaweza kuingia ndani yake, utakuwa umeboresha maisha ya huyo mtoto na hata maisha yake baadaye. Partnering with the county department of health to make sure that also at household level in areas like Modogashe, Sericho, Kombola, Rasaburu, Basa, Pulesa, Merti, up to Daba here, we have engaged this week community health volunteers to make sure that there is public awareness on issues of breastfeeding. Na kuona tariki 1 nginya tariki 7 mweri ũyũ kĩrarĩ kiumia gĩa gũthomithia bata wa kwongithia ciana, muoroto wa kambĩini ya rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩ yothe WHO nĩ gũteithĩrĩria atumia arĩa marĩ wĩra-inĩ gũthiĩ na mbere na kwongithia ciana ciao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Ndwati.